Arĩ icera-inĩ rĩa kũrugũria na kwambĩka tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Vihiga, President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie ndũgũ ĩrĩa yatigirwo yagathĩkwo nĩ mũtigairĩ Raila Odinga ya kũmba thirikari nyandandũku. Si mnajua mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Si tulikubaliana na yeye ya kwamba tuache siasa ya ukabila, tuwaunganishe Wakenya wote, na ndio sababu hiyo munaona leo tunasimama hapa kwa jukwaa moja, watu wa ODM, watu wa Kenya Kwanza, sisi wote, kwa sababu tunajua umoja ni nguvu. Augite ni ahotorete gutigirira ni anyitithania bũrũri ũrĩ wothe na gutigirira tabarĩra cia ũkũria nĩ ciakinyĩra matũra mothe hatarĩ mũthutũkanio kana ũkabira. Ndio tumesema hatutaki tena siasa ya migawanyiko na ukabila na chuki na ubaguzi. Tunataka tusimame pamoja kama Wakenya, ndio tushughulikie maendeleo ya Kenya pande zote. Tujenge barabara Kenya yote, tuweke stima, tuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Ruto agĩthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe ũtongoria wake akiuga nĩ akahotana na gũtereba bũrũri ũyũ itĩna rĩa kerĩ. Na huku mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam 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 tutam. Sasa hii dunia, najua hii dunia sasa iko grupu ya no term, iko ingine ya one term, iko ya two term, iko ya long term. Sasa haijulikani gani ni gani, lakini tuendelee namna hiyo. Ihinda-inĩ o rĩu President akiuga nĩ ehotorete makĩria gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ marĩ na mawĩra kũhĩtũkĩra mũtaratara wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria ikũhe makiri ma mbeũ njĩthĩ mawĩra oro ũndũ ũmwe na waki wa thoko makĩria ma 10 iria irakwo kaunti-inĩ ĩno. Tunajenga soko pale Esibuye, tumeweka milioni 60. Tunajenga soko Esirulo, tumeweka milioni 60. Tunajenga soko kubwa Luanda, tumeweka karibu milioni 300, na nilikuwa pale nimeanzisha hiyo soko, saa hizi inaendelea. Tunajenga soko ingine Chavakali. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.